Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ. Nĩ ngũkũrĩte nĩ tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre, na ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ wa wendia wa mĩgũnda, na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Top Care Lands Kenya. Tandĩka hau ige Top Care Lands Kenya. Acio nĩ matũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkorwo na kĩũria kũrĩ andũ aya tũkoragwo nao thĩinĩ wa studio. No ndũmĩre haha thĩinĩ namba yakwa SMS nĩ 22488 kana thĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku. No rĩu arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, chairman, sales manager na CEO nĩ megũkũhe kanya ga kũũria kĩũria gĩaku. Nĩ megũkũhe kanya ga kũmenya ũrĩa ũngĩigithia nao. Nĩ megũkũhe namba yao ya thimũ, makwĩre kũrĩa makoragwo na kũrĩa guothe ũngĩmakora na harĩa mangĩgũkora, to harĩa ũngĩmakora, harĩa mangĩgũkora nĩgetha ũtuĩke wa kwĩgĩra kĩndũ na kũigithia. Koguo namba yao waikare handũ na karamu nĩgetha makũhe namba ũkaandĩka. Reke nyambe ndĩmanyitie ũgeni, na ũmũthĩ nĩ macenjia hanini, nĩ marehe handũ ha MD matũrehera mũrũgamĩrĩri wa wonjoria, na nĩwe tũkwanjia nake tondũ na rĩmwe nĩ kwĩragwo ladies first. Grace, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Ũhoro waku? Ndĩ mwega biũ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Thengio kuma kwĩrĩgana. Ndirĩ na ũru. Yes. Tũrĩ o harĩa Ruiru. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere rĩ, harĩa mahiga marĩa matatũ ma kũndũ gũgwĩtwo Top Care Lands. Karibu sana handũ-inĩ hao. Yes. Nĩ ngũrũgamĩrĩire our MD nĩ akĩndũmire gũkũ tũkĩrutithanagia hamwe. So nĩ gũkorwo ngĩtarĩria ũrĩa tũratwara wĩra na mbere. Marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Wanjeri. Nĩ ni sales manager kũrĩa Top Care. Ngoragwo harĩa branch-inĩ ya Ruiru. Okay. Karibu sana. Thank you. Nĩ wakire of course chairman na CEO anyuĩ nĩ mamũĩ wega piu. No reke twambĩrĩrie na chairman. Chairman kũhana atĩa kuma rĩa twĩrĩgaine? Gũtirĩ nao kaũru. Kuma kwĩrĩgana. Tũracokeria Ngai ngatho. Nĩ ũndũ ti hinya witũ. Nĩguo. Kana kwĩrutanĩria gwitũ. No nĩ tha cia Ngai. Andũ nĩ mariganagĩrwo atĩ gũkĩra nĩ kĩama kĩa Ngai. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gicuki, chairman wa Top Care Lands. Nĩ niĩ nyitĩrĩire mwaro. Ndũkanae kũgĩka atĩa? Kũhagũka. Very good. Tondũ heragwo harĩa athuri hatiĩkaga atĩa? Hatitagwo maĩ. Hatitagwo maĩ. Na hatithũkaga. Haharibiki neno. Nĩwe haminĩte atĩa hihi? Aca. Hau nĩ gũgũtarĩria kĩrĩa twarikia. Sawa. Haya, bwana CEO kũhana atĩa? Yes. Kuma rĩrĩgana. Ndĩrĩ kuo Njoroge. Yes. No tũrakĩruta wĩra. Nĩguo. Niĩ ndetwo James Macharia kana CEO wa Top Care Lands Kenya na kambuni ya Top Care ĩkoragwo na ofici kũrĩa Ruiru na mwena wa Rwai. Na Njoroge ndorete gũkinyia mĩaka 10 rĩu ndĩta CEO wa Top Care. Wow. Nĩho ndorete. Koguo nawe no thutha wa hema onayo nĩ ũkũnjĩra mĩaka 10 ndutĩte wĩra atĩa tondũ ground nĩyo yugaga. Reke ngwĩre ground yugaga nĩ mwendia guoya. Andũ wa Top Care rĩ, Top Care nĩ mwendetie guoya biũ, no ti kwendia guoya wa ũru, nĩ andũ nĩ moĩ who is Top Care bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ũcio nĩguo wĩra wakwa kana wĩra wa directors wa gũtigĩra brand itũ harĩ igũrũ na to harĩ igũrũ. Njoroge no ko wewe harĩ igũrũ no remwo nĩ ku maintain. Na ku maintain nĩ customer wise ki a customer agurire wa ma maintain nĩguo brand o maintainaga. Koguo nĩ tũnyitĩrĩire hau na nĩ tuoka haha tũrio ciũria nĩ mwĩroreri na ithuĩ tũmacokerie na no ngũmera nginya kĩrĩa twĩ nakĩo. No tambe ũnjĩre namba yanyu ya thimũ na wanjĩra ofici mwena ofici igĩrĩ. Tuna ofici kũrĩa mwena wa Ruiru. Mũndũ wothe ũgũka mwena wa Ruiru rĩ agũkora sales manager ũyũ nĩwe senior sales manager kũrĩa Ruiru nĩkĩo tuoka nake. Na kuo kũrĩa Rwai rĩ ũgũkora manager ũgwĩtagwo Madam Dwell Gladys wa maitha kũrĩa Rwai. No wone mwena wa Jeda nĩ tũrorete mũno. Very good. Koguo hau twĩ sawa. Na namba ya thimũ itũ nĩgetha ũngĩenda gũka kuona project citũ iria ciothe ngũkorwo ngĩtarĩria no mĩandĩke hau kahora nĩ 0708 000 999. Ndemĩuge kahora 0708 03 993. Nĩyo namba itũ. Mũndũ ũkwenda kũigithia na inyuĩ. No reke nyambe ngore rĩu Grace. Grace ta njĩra atĩrĩrĩ, wendia wa mĩgũnda na makĩria tũkĩringithania na Top Care Lands rĩ ũkoretwo hana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Wĩigithia witũ no ũragĩthiĩ oro wega tondũ wa mbere customer nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩmahe kĩrĩa marabatara. Mwena wa projects nĩ tũrorete na njĩra nene tondũ nĩ tũgeretie ku balance aigithia mĩthemba yothe. Twĩna ũhoro wa mĩgũnda ta rĩu tũhingũrĩte tũrendia na 445,000
tondu ta riu ihinda riri kuringana na uria bururi guikarite ri no nginya tuka balance nginya uhoro wa project bei na migunda yothe so tugitariria uhoro wa uigithia na wonjoria tugakorwo customer itu ni maroka na njira nene ni undu wa nginya aria twendeirie tene tariu kuna customer twendeirie tene makoro ni maratutumira aratao no horo wa ku maintain customer ati customer ni aroka na agakorwo akigura kia kingi na tareke joke na job ke digo CEO nyambe CEO tareke ndiuria tiriri tondu andu ingi ni hindi marecira horo wa top care ri he ciuria cikoragwo makiuria nginya enye makoria tiriri hindi moigite tiriri kwina thairira mwikirite ya mundu renda ikugura mugunda muri ona cio kana ni na ciari iriku ni atia muthayagirira mundu renda kana mugeragia kuhuthahutheria mundu renda kuigithia na inyui juge kahinda-inĩ gaka rĩ kũrĩ andũ maragiũka kũrĩa gwitũ ofici-inĩ cia top care na rĩngĩ ũgagĩkora mũndũ nĩ arauga atĩ rĩngĩ mĩonere yake ya mbeca nĩ ĩkoretwo ĩkunderete na ithuĩ ta andũ a biacara no mũhaka tũtwarane na ũrĩa maũndũ makĩhana ground tuga ũhoro wa ground rĩu rĩngĩ hihi mũndũ ũreciragia ngiri ciake 50 itingĩambĩrĩria kũgũra kĩarĩ oka gwitũ nĩ tũramonia no ambĩrĩrie ũngĩ nake hihi ũronaga ihinda rĩrĩa ngĩrĩha narĩo nĩ akũhe ihinda inini ona rĩo nĩ tũranenehia nĩgetha mũndũ agakorwo akĩrĩha na ihinda inene nene ũndũ ũngĩ ningĩ tũrĩ naguo nĩ mũbango wa woka gwitũ tarĩu Mr. Githĩnji no ũke na 500 gwitũ ũkĩenda kũgũra kĩa tugakwĩra atĩrĩrĩ ona handũ ha ũtũrĩhe ngiri icio 500 rĩ ambĩrĩria na 200 ngiri icio ingĩ 300 rĩ wake kanyumba ka mabati ũikarage kĩa-inĩ kĩrĩkũ kĩu rĩu ũcio nĩ mũbango tũrokire naguo mwerũ okay nigetha rĩrĩ wambe mũhũthĩrie mũtaratara wa harĩa ndĩrarĩhaga rent very good harĩa ũrarĩhaga rent rĩu mbeca icio cia rent rĩ nĩ cio ũrĩrĩhaga nacio kĩa koguo rĩ mbeca iria rĩ nĩ iragũteithia kwaya kĩ kia kiu riu ucio ni mubango turokire naguo mweru tondu turi ta kambuni ni tuthiaga tukirihaga maundu meru o hindi nigetha riri tugagitwarana taru biashara ndingikara uria yambiriirie niguo kana tiguo taru hindi ngene ndirikana cio ni anjiria atiriri tene mureraga mundu amukore office riu nginya ni murathie nginya kuria mundu ari nginya haria riu mundu ari taru riria twambiririe guku inoro gukari to ni ndirona ni ta miaka ni kindu 6 years ni miaka 3 kuma ria twambiririe guka guku inoro na reke njuge atiriri tutire twehera guku inoro for the last 6 years that one na nyona advert yanyu no jionaga on a daily service na miaka 6 ri ria twakorire inoro ri hana ri tiguo ri hana umuthi niguo it have changed a lot ona nyona mukigeretie na ithe top ke ya hindi yo ri tio ya riu niguo no ne turaiguithania ne to improve it customer ugakora atiri riu customer le twahudumiagira hindi yo ri ni anini riu turi na ki turi na customer aige tondu ona ria mambiririe kugura hamwe na ithui tereke gwira Mr. Githĩnji niki gitumite tukorwo tu maintain our brand ni tondu aria twandeirie mbere nio matugathagiriria na kuuja okay ngumo yanyu makahujia ngumo yanyu yo geceranga ni iguaga ni muno muno ndakwira atiriri ndihingita maitho ndathi no ngeiguaga na rimwe na ngigera farango na ngari ya top kia hiuka ngamenyeo ni customer yatwara ririo raiguo guo ndiraiguo guo ri ndiraigua tari maguta maraikuruka ndakiona ri ona kuria nginya mitandoni ri na kaundu koru kagwetetwo gaki gatopia tambe unjira atiri mundu gwitwo CEO niki woka nake to ningi ndungigioka tu na nduke na kindu ni project iri kumwe nacio kwiragwo mukini wa ukaga no horo niguo na ni ndagioka no horo rĩrĩa twarĩ haha he project twahingũrire na gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩthirĩte tondũ ti mũtugo witũ project gũikara no ĩno kĩrĩa gĩgũtũma ĩikare rĩ tondũ nĩ project iria nene mũno top care yaneka na ngiuga nene arĩa mathiĩte nĩ moyo ũguo tondũ ndauga nene rĩ ũngiuga kũndũ ndĩratũra maĩ ma Mbwahũrũ rĩ maĩ ma Mbwahũrũ ndũngĩtũra ĩka-inĩ 20 ona ndũngĩtũra ĩka 10 koguo nĩ mũgũnda mũnene na mũgũnda ũyũ tũtinĩtie na icunjĩ cia 50 by 100 nĩcio 8 maĩ maya ngacoka ngamanyagia mũgũnda-inĩ ũcio na mũgũnda ũyũ ndũrĩ kũnene ndũkaigua maũndũ mau me manene wĩcie thogora nĩ mũnene wĩ igũrũ mũgũnda ũyũ ndĩrawendia 445 wĩka Good Road
445 yes na nä kilomita igä tu kuma Rami-inä 445 twina kaundu ka mwanya ka mugunda uyu kaundu gaka nä karĩkũ angĩkorwo ũgũrĩte na Top Care nĩ tũrakũnyita ũgeni Jumamothi ĩno ũke wone mugunda uyu tondũ twina offer ya customer arĩa magũrĩte na ithuĩ na wega wa Top Care twakwĩra ũke rĩ angĩkorwo nĩ ũnyitanĩte ndũgũtinda ũgũka ithuĩ nĩ ithuĩ tũka gũkuoya harĩa ũrĩ eyo ni among ya thairira iria twina cio aikoro nyitanite rĩngĩ ũrutaga wĩra ukona ithaa rĩmwe rĩa ranji mathaa maigana na hwaini nĩ tũgũkuoya harĩa ũrĩ aikoro Kiambu Nairobi na Machakos kĩrĩa ũngĩka no kubuka site visit through kuhũra namba ĩno ngũheanĩte 0708 000 999 Njoroge ta megwete kahora ni wenyo na go 0708 000 999 kana 000 999 0708 000 999 wo makagunda rondire ndwaku tuthi kuria Juja turake record itu riu eguku turake record ri tukiambia Top Care ri ni twambire tukihuruka Juja ta miaka 5 tutari twenda guthi kundu kungi niki giatumite tuhuruke Juja farm ni twendaga tuhinyie Juja farm na kuhinyia Juja farm twendaga riri Njoroge ni twendaga tukona mugunda wa 695 figa yothe tukorwo na mugunda mundu wa matandatu wa mugwanja wa kenda kwambata kuginya 3.5 kwoguo Juja farm ri twina figa ciothe nikio ndakwira twikarite miaka 5 tukienda kuhinyia nigetha wa matandatu ka Top Care ri ndina brought yo oka wa manana ri ndina brought yo hoka mundu renda gwaka apartment ri ndina mugunda ginya wa 2.8 nikio guko twikarire miaka 5 tukienda kuhinyia kwoguo na still tukiambia ri chama tukareta mahiria miaka 6 no turoreta wa mugwanja tukiambia kundu guku gutiari Rami tweraga andu atiriri ukani na magana 3 ndona hau twagwetaga magana 3 haruma kindu not below 2 million hau twagwetaga magana maigana na mundu othe Juja farm to nera njirorera no agwete kia master kira kinye bea cigana niko mwambiriirie hau no twambiriirie na gutiari Rami akinyete tondu hatiari yari super highway we haria Juja he mundu roria atiriri onako ndwenda onako ndwiharie kugura na Top Care ri he mundu Juja farm niku guku Top Care batinda makiaria wakinya haria Juja ri he billboard turekirire ne muno hau Juja farm na bisera eho ri ni sales manager uyu kogwo ndego niere urore bisa waro bisa ya sales manager hauri hau Juja town onareme hau Juja town ne marona bisa yo hau ni oyo hemo ko Juja farm na anita ne tutana igirari dasire Juja farm ri ati niko kurare muo kwena indo bebe ikahado no Juja farm ri kwa farm ya muthungu ni kwari magama kongotene niko gwetagwo Juja farm kwa gwetete niko gwa kurima niko ndo very develop niko tuona migunda yo ri ungenda uka site visit ri ukuhura namba oyo ringi namba tutiracenjia 0708 000 0708 000 akundekiriria na muthara no kiugo muthara ni nyenda gukiheria kidogo njikire witeithie nigetha andu manyite nutigo we witeithia ri ukuingirira bara iyo tuna mugunda twaria 595 witeithia kira andu akuwe we witeithia ri na niki kiratumire Top Care ningi ithiwe hau witeithia gure mugunda ho we hau witeithia ri he university rarehirwo hau ire to Zitech ndamiona kira turatumire turehe mugunda ucio hau ri andu a Zitech acio me hau ri no marenda kundu gwa guikara demand ni rongererekeire muno toro opportunity turona ate arutu aya ri magoikara ko miaka iri iroka 3 5 turagura mugunda witeithia mugunda uyu Njoroge ri no 595 tigoro na neheka undu gukwira huthu atiriri figa ici citigakoma kia cia 595 wena deposit yo wena ya ngirigana rimwe ri 50 ri 200 ri ukatwa banie gathabari kwiragwo gwitigira down niki nikuhara gwitigira down nikuhara figa ici citigakomakie ukatwambie thabari na ogweka ugo thuru okubuka site visit kuhura na mbeo ndaheana haya thank you muno kogucirio cia imwe cia project no ngugitari ngi nigetha ujokerie some of these projects na niki mundu ageka na migunda yo nataka ndio ria ku mundu retigira kugura mugunda ni tondu wa ndari na mbeca hau kabere ungimutara ati mundu turite gigwite Grace mundu iguaga kiguya direnda kugura no dire na guoya
Uhoro wa guoya ni unenehete muno tondu customer ringi ana kigura na hau kabere na agagite mbeca ciake na kuringana na experience iria tukire nayo na kuria office-ini customer ni moka magatwira ni njirega kumomorerwo kana mbeca ciakwa cigakorwo ndinaheo na title. So undu ringi tara uri uratwirorera na aria marakiuria ciuria icio ni ati ithuĩ twita Top Care ucio niguo wira witu tondu twiha go fill the gap iria iharia real estate-ini nigetha ugiuka kuria mugunda uria turakwenderia twita Top Care lads ithuĩ ni twambite ku oni mugunda ucio nigetha tu oni no nginya tuthuthurie mugunda. So undu wa mbere ni twamba tugaraniria na customer witu tukamwira ni tukumuhe nginya chance yake we mwene ya guthuthuria mugunda uria turamwenderia. So akwamba oke tuikare thi tuthikiririe guoya wake hari uri muno makiria na angikorwo ena wakiri wake kana surveyor ni akuhuthira. So twaranirie wega mutaratara ucio tukiambiririe nginya agikinya stage ya gugithi mugunda athi akione nigetha twambiririe uhoro wa kumwenderia. Taru he no ndu tukoretwo turorete na njira nene njoroge ni uheani wa title deed tondu customer no ngimwira mugunda history ni njega na ndukamunengere title yake ihinda riria riagirire customer ucio na ndangiririria gukagura mugunda hindi ingi onoko ni wamuheire title no ni ikarire ihinda ine. So ri kuria gwa Top Care uhoro wa title ni tugaga ni turutaga na ihinda inene yani ihinda inini makiria tondu ni no huthire wakiri waku akugarurire title iyo process tubitaga professional undertaking we no twandikire ceki na ithuĩ tunengere wakiri waku title akugarurire ni ihinda inini makiria na ngiko ni mwena wa Top Care ni thiku 28 ugakona title yaku mundu gwitwo Njoroge. So ni ndirakira mwiroreri ndagagitigire muno oke twaranirie na gwitu ndukaga tugakwira no nginya ugure mugunda muthenya uriku muthenya ucio ni tukuheaga karugendo nigetha nawe ukorwo wa understand na watua matua maku niguo tanjira atiriri bona chairman mundu ni areyuria atiriri yacokire kurora to gutara muratara twende uria mendagia migunda mucokete nginya kuhe mataro nginya andu aria matari biacara-ini ya wendia wa migunda niki mweciririe gwika guo niki tondu tari guko ukite gatutara ugatwira no bado no uratara nginya andu aria matendagia migunda okay ni wega riu ri wa mbere ngwire ahuria biacara aingi nio matuguragira okay kogo biacara cio ciagira ri megutigwo na kindu gia ukakugura about 70% more than 70% ni ahuri a biacara ucio ni undu umwe. Undu ucio ungi ni riri when you give something God adds many things to you. Okay tiane andu marigagwo ri ungiheana undu ri nake Ngai agucokagiria maita maingi teru ngikona kaundu no ko we selfish yani we endete we ndurenda kugayana na mundu ri undu ucio Ngai ndangiurathima. So rira ndaheana advice ri niona ni hindi nyongagirirwo ki advice iyo tondu taru ri ithuĩ ta rĩu nĩgetha tũtare andũ ũhoro wa biacara rĩ nĩtũĩ ona biacara ĩno ya mũgũnda rĩ ĩhanaine ona biacara irĩkũ iria ingĩ tondũ ta rĩu maintain customer is one of the key aspects cia biacara ta rĩu mũndũ oka kũgũra nduka-inĩ yaku rĩ nĩ wega mũndũ ũcio rĩ ũkamũtiriti wega nĩgetha nake rũciũ ageka atĩa agoka hau rita rĩngĩ na wamwira wamwenderia cukari kilo 1 ri igakorwo ni nginyaniru ako kire kingi wamwenderia igakorwo ni gikinyaniru ugacoka ni ukamwira atiriri kiugo thank you ni weka wega thank you nona riu maundu ta macio ri ni tuya tugitarite nginya andu a biacara tugakimatara na amwe matwiraga atiriri kuma ndathigeria mataro maku ri nikio ndoka kugura ki this plot very good which encourages us trakadigo CEO ni wakorwo atira ati ni wakorwo wajira horo wa project iria wina cio na wajira horo wa mugunda ucio wa 445,000 tajira atiriri bona CEO niki gigituma nyende mugunda ucio ona mugunda ucio ni roka haria nginya screen-ini na maundu maria ngutaririe meko kana features iria cieko ure ingi ni ironeka ndauga mai ri ni ndurite mamba horo ri ni maroneka to ni jakite ta wanene muno mugunda uyu to ndauga ni mugunda ugukuwa andu aingi muno na andu aya
aingĩ magukuona mũgũnda ũcio rĩ ti andũ arĩa ona mena mbeca mũno ũgũkuo tu nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ project ĩno ndamĩta Square Radan ĩrĩa ona ĩtagwo Radan mũgũnda wakwa ngawĩta Square Radan ũngĩhũra namba ĩyo uge ũthiĩ nĩ ũrenda gũtwarwo site visit ya Square Radan na mũno no ũhũthĩre nginya namba ya rũai nĩyo 0719 111 555 ũngĩenda gũthiĩ Square Radan ũkũhũthĩra namba ĩyo mũgũnda ũyũ ndagũtũra maĩ ma borehole rĩ ngamanyagia mũgũnda-inĩ ũcio koguo gĩtũmi kĩa wende gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ ona ũngĩkora brot ĩrĩa ĩkũrĩa mũico rĩ ndũkorwo na thĩna wa maĩ tondũ nĩ ngũreheire mũgũnda ũyũ wĩna thitima na makĩria ya mothe rĩ ũhoro wa ũrĩa ũkũrĩha mũgũnda ũyũ tũkahũthia mĩrĩhĩre tũgekĩra thaĩrĩra ingĩ extra atĩ tarĩu mũndũ Njoroge wĩna 500 tarĩu ngũhe mathabu mahũthũ tuge Njoroge mũgũnda ũyũ rĩ ndĩrawendia 445 he mũndũ wĩna mbeca cia ararigwo atĩrĩrĩ tondũ no nginya ithuĩ ta Top Care no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ customer we areciria atĩa to ithuĩ we areciria atĩa thaa ici rĩ he mũndũ ũranjĩrorera haha Njoroge ena 445 na nĩ anogetio nĩ kũrĩha nyũmba na nĩ raigua nĩ agũthama ngĩciria ta customer rĩu niĩ rĩ no nginya nyone atĩrĩrĩ mũndũ ena 445 Njoroge na rĩngĩ wĩra wake ti mwega tũbeca tũrarigwo atĩrĩrĩ Top Care cirakendie 445 ngũrĩha ngũcoka rĩu njĩke atĩa ngũrĩha ndigwo ũguo na nĩho tũrona ithuĩ ta Top Care tũkona ka opportunity ho ya rĩrĩ customer tũngĩmwarĩria tũmũthaĩrĩre tũmwĩre atĩrĩrĩ ona ndũkarĩha 445 ũkorwo tũrĩho na 200 mbeca ici ingĩ ũkawake kanyũmba kahũthũ ũthamĩre hau na twana twaku kana nĩtikare ũrarĩhaga 20,000 rĩ ũtũneage o kahora na project ici ciothe cia Top Care rĩ nĩ hutĩtio nĩ thaĩrĩra ĩno koguo ndũkamake angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe ũkawĩingĩre mũgũnda ũyũ tarĩu kũrĩa mwena wa Matu Njoroge rĩ twĩna mũgũnda tũrendia 285 mũgũnda wa 285 rĩ nĩ tũrenda nginya customer wewe na nginya 50,000 tondũ nginya Njoroge twĩciria atĩ rĩu ndakwĩra mũndũ na 50,000 rĩ rĩu ndakagĩa mũgũnda ithuĩ twĩ ta directors rĩ rĩu tũgathama gũkorwo twĩ director a Top Care tũkaingĩra kĩratũ-inĩ gĩa customer tũkeyũria atĩrĩrĩ mũndũ wa 50 rĩ na manama ndakona kĩea tũkamwĩra ũkana icio 50 icio ingĩ ciatigara rĩ Njoroge tanjĩkĩra mathabu maya 285 ũruta 50 nĩkĩ ciatigara 235 nĩ 235 haya tũkayũria atĩrĩ ngoria mũigithia atĩrĩ 235 rĩ ũngĩona kĩmweri he mũndũ ũranjĩra atĩ ona tuya gĩbaũ tathikĩrĩria mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩhagwo gĩbaũ ona kĩrauga akaruta mahũthĩro make maitĩ igatigara 8,000 ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ icio 8 na hĩndĩ araikara ha koguo rĩ ona ũrĩa ũkũndĩha atĩ nĩ ndĩrakwĩra we nĩ ũkũnjĩra ũrĩa gwĩka atĩa no maũndũ maya mothe Njoroge rĩ unless ũtue itua tarĩu he mũndũ Njoroge rĩngĩ wateire mbeca ciake ona raigua ngĩaria hauga akauga ndakwenda kwĩrorera we nĩwe ndĩrarĩria we ũtarenda kũnjĩrorera rĩ we nĩwe ndĩrarĩria we winamĩte ngoro mĩario ĩno ndĩrenda kũmĩtũma kũrĩ we we wanatunywo rĩ mũgambo ũyũ wakwa ndenda kũũtũma harĩ we ngwĩre tua itua thaa ici ũtũhũrĩre thimũ ĩno 0708 000 ũgũka twambie thabarĩ tũtigĩrĩre nĩ wegwatĩra title deed yaku na moko haya Grace njĩra atĩrĩrĩ atumia nĩ maroka rĩu thikũ ici kwĩna ũhoro ũcio wa atumia nĩ maragũra mĩgũnda atumia nĩ maragũra na njĩra nene na nĩ ngwenda nginya njokerie athuri ngatho tondũ ona no maragĩ support atumia tondũ tari ũhoro wa wĩigithia hau kabere wakoraga athuri no marakorwo show interest tondũ no ngĩrora record-inĩ citũ hau kabere athuri nĩo maragũraga na njĩra nene kwa ndagĩka ĩno nĩ ũrona na mũndũ nĩ aroka mũtumia no arehwo nĩ mũthuri wa akauga mũtumia wakwa nĩ ndamũrehe tondũ nake no akĩrutaga wĩra rĩu ngĩrora nginya in the society nĩ ũkuona ta rĩu ona atumia nĩ yũkĩrĩirie mũno nginya ũhoro wa politics so tukona ũndũ ũcio nginya nĩ ũra reflect ũhoro wa investment ta rĩu atumia nĩ ngoretwo ta rĩu Top Care nĩ manjagũrĩte gũkorwo nĩ ndĩrakorwo ngĩthi ikundi-inĩ iria cia atumia tene atumia marekaga kĩndũ gĩtagwo merry go round ukaheo mbeca mweri ũyũ ugaciga atĩ nĩcio ukaruta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ugakora mbeca iria itiragũteithia so nĩ ngoretwo ngĩthi ikundi-inĩ na ngatara atumia twĩna madamu gwĩtwo Gladys wa Maitha ũyũ wa branch ĩrĩa itũ ya Rũai tondũ Top Care nĩ magĩtũhete gĩtĩ kĩu tugakorwo nĩ tũrama empower na njĩra nene atĩ twathi kũrĩa nĩ tũkũhota gũbangana nao tarĩu atumia nĩ maranjĩrĩte nĩ marenda mũgũnda very prime
ate o matirenda kuria thini ni mahotete gwicokaniriria na njira nene so twina mugunda turendia haria Juja na wira mine turendia na 2.2 riu atumia manginyitana makoya kia kimwe hau ugakora ni mambatia tunyumba twao magakorwo he mwico wa mweri ni maroya kindu so mugunda ucio wiho atumia aria maragitwirorera na thuri no ngukimetira matikauge o tutinametira mugunda so na inyu athuri mwe karibu sana mugunda ucio turendia na bei ya 2.2 million na ni ukaga tugaikara thi mugatwira atiriri ithu he mweri tucangaga mbeca ciganona nona riu uhoro wa atumia ri no ngwikirira na njira ingi mundu gwitwo Njoroge atumia ni masupportete muno nginya ciana ciao taru he mutumia witagwo Hana etagwo Hana ciana ciake nyingi cikoragwo nja wa bururi ni akoragwo akinyitirira ciana ciake na njira nene tondu hari handu he mutumia ri umenyewe ni akuigithia na ni akunyita ciana na cihe mataro so tugakora riwo njoria witu githie wega na athuri ona no ngimere ni marutite wira mwega. Thank you. Na tondu kuri kiria turareke tucigitie kuraihu tareke nyambe njorie mundu gwitwo chairman kiruge kinu kugeretie gwicoke na gwenda gwicokeru na njira ndikiru mutete ko maintain ati mundu arakira uguo kaigwa o top care o athi handu kaigwa top care mutete ko maintain ritwa riu bereri ni genuinity tondu muthingi witu ni genuinity tondu nugo no twathikagirio kaigwa atiriri mundu anatekea mundu anona thina ukwana thio kana gugathio ungi for example on my side ni danate buroti in fact wira wakwa wa mbere ndambirie 1988 niguo ndandikirwo ndio hindi yo haria wari we Njoroge 1988 ndariona kuri arwa primary niguo ndandikirwo wira wakwa wa mbere na tondu mundu andikwo ri ni ahiukaga kuigwa ni akugura kindu riu ndatengerire itoi mitaratara ya kugura buroti itoi atia ngiguthwo koguo ni njiguaga ruo muno kana undu ucio niguo atumire nginya twambiririe kambuni ino ya kwendia migunda genuinity nigetha mundu ungi ndakanae kuguthwo ithu tugaga atiriri mundu ungi ndakanae kwenderio riera kana enderio double allocation kana enderio uria hakari etaru tuge atiriri wenderio haha no ugicoka kurengerwo taito yaku ri kia kirirwo ini ni wa exchange wo koguo ri ithuĩ tuhotete ku maintain brand ya top care igathi uguo ni undu wa kindu kitagwo genuinity iyo ni muthingi witu hekire ngoda ucoke gekikio ni mwiroreri Njoroge if you mention top care anywhere the name give us a smile to us the buyers twago takigo to top care not amoria atiriri do they have any partnership with any financier with low interest rates to help in building kiuria kiu ni kiega muno tondu reke njuge atiri twina partnership na Equity Bank turi na memorandum of understanding nao ya kwenderia andu ciea tariu andu mari haria Githurai boda boda ni moyete ciea haya turi na microfinance nyingi muno na SACCOS nyingi muno wekiri arabatara gwika muthikiriria uri ngi gutariria ni uke kuria gwitu gwa top care nigetha riri tukwire atiriri iri ngi guteithia nino iri ngi guteithia nino nino ingi koguo ndugeke ati wikuraihu na tondu tukorwo na ready title deeds institution icio othe cia kuheana maroni ni itwitikitie ni tumanengagira title iyo magathi mageka verification makona title ni njega na magagicoka riu mageka atia magagikuhe roni tutingiheo roni matingiheo roni angikorwo title ti njega na maundu maitu tutigite wega ithuĩ twathetirwo ni mabengi maingi muno maria turi namo memorandum of understanding makiona atiriri ni makupatina ithuĩ haya ithuĩ twendeirio ciea na twendeirio kia ni top care Kangundo Road na ni andu wega uri mwangi watukara no you know I'm looking at cigo iria ndirero ni andu aria mwana deal nao koguo acio nio testament ya ati ni mukorete mukirita ira kwagiriire ndenda tu nikurikira turarikiriria itanathie parting shot ri ta nigondo kidire cigo icio ni finance ya muruta wira atia nao na nigetha mundu agetigire ringi akwenda kuruta wira na sako kana kwenda kuja na bengi okay ni kiuria kiega na andu aingi ringi no haria matarandika hau taru mwana wa Juja family Njoroge ri haria andu 10 akundige Juja family nene muno akunjoke ru mwana wa Juja family ikoro kana kuginya athi matura mau ma murage uguo haria andu 10 aria maraikara area yo Njoroge ri andu 6 ne turahotire gukinya andu 6 maraikara migunda ya top care Kangundo tutire turakinya hau we tona guo migunda ni minene ri no hari andu 10 ri riu Kangundo ri andu ere ginya 3 Kangundo ni nene muno maraikara migunda ni ya top care na no turageria muno miene yo haya riu ri Njoroge ri ni tuthiete tuongereire kiria
partnership na mafegi na masako twambirie na Equity Bank tutinge gweta kamboni ha tutari na agreement Equity Bank ne maramenya ne tuikarite thi nao tukandikanira na nikio angikoro ria ndakiage wa top care na ndoda na kuhura emwe kwa emwe fata we ni rona fegi Equity hakuhi nawe nginya we Mombasa mwena wothe ingira kuomeri atiriri ndirenda mugunda na top care no tuhurire namba eno 0708 000 ndenda kurekeria na rire Njoroge ithuĩ nĩ tũgũ promise customer aitũ arĩa magũrĩte na ithuĩ tondu no marathi na mbere kugura na ithuĩ nĩ tũgũtuĩka ehokeku muno na no tũgũthi na mbere gũtuĩka ehokeku na ku deliver in time na ndũgakue ngoro biacara-inĩ onako oria kuhana no nginya biacara turute na ndirikani andũ Jumamothi no Njoroge agĩkogũrĩte na top care rũciũ agĩkogũrĩte care na top care nĩ tũrakũ invite site visit nene muno ĩgakorwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa 445 wa Kangundo Road na Muthara 595 akundĩkĩria na namba ya thimũ Njoroge 0708 000 kũrĩa Rwai Kangundo Road 0719 111 Thank you muno CEO Grace, the parting shot. Mwiroreri kiria ingimwira haria tukinyithanĩtie na uria tukoragwo tukiuga haha we ona ni muira uria tukaga tukambĩrĩria the process nginya ndagĩka ya mũico so undu wa mbere ni ati twerana ati ithuĩ kiria twakuonia nikio tondu guoyo cio ni ukoretwo wingihite ngirikiriria uhoro wa double allocation ni wingihite muno no riu woka gwa top kiria turakwirira kiria twandikanira kwa wakiri na ni tukoretwo tukihuthira wakiri registered na LSK nginya ndagĩka ya muthia no horo wa mihaka ni turorete na njira nene so mwiroreri wagiuka haria Ruiru kana Rwai maundu macio ni tugukorwo tukiaria in deep nigetha tukiambiriria thabari tuhurire thimo uguo si wagitariria. Thank you muno chairman ngohoro mathaa maitu ni mathira ni ona njigua kai tutangitinda ha muthenya mugima no riu ri uria ukwenda tuigwa makiria ri ni tukumea namba ndaka ya muico haya njugi atiriri nie ndire na maundu maingi umuthi ndenda kwariria andu a diaspora ndimere atiriri riu tiriria mbeca andu mateaga mbeca ukaigwa mundu ni ateire mbeca ciake taru andu a diaspora ni matete mbeca muno koguo no tumere atiriri riu tiriria andu mateaga mbeca ithuo na ndugatunengere ona nduru ona ndugatunengere kindu wi ku diaspora hora thimu tu uturia atiriri mutarata uria tukuhuthira we unengerwo kia no kunengerwo na njira ya atiriri taitu iyo ri ugutwara kwi wakiri waku watwa urihage ikwau ikwa wakiri waku koguo wakiri waku no we wakugarira taitu iriku koguo tuna mubango wa diaspora ona nituramera mutikambe kuriha kindu ona kuri andu turagarurira taitu igathoma ritwa riao mataturihite makerwo ni kiria koguo ri mundu ngienda horo ucio makiria ri namba ya thimu ti weno andika thimu-ini hau 0708 000 999. Thank you very much. 0708 000 999. Thank you very much. Asante sana. Ucio ni chairman wa kundu gwitwo Top Care Lands Kenya odumwe na sales manager senior sales manager gwitwo Grace wa Njeri tuma nao na of course na CEO wa kabrini gwitwo Macharia tuma nao umemerekia murihire ndia turikiria hau nigetha tucokererie na tabarira ya bitika iharo-ini tukumenyia maigano megie horo wa mathako na no tugucoka tugutware na njira ya imwe kwa imwe kundu kuria gwitwo Utumishi Academy kuria kana Utumishi Girls kuria mwena wa Girigiri kuria kwina mitha ya kiririkano ya kana kuria kiharini kia Girigiri Stadium kuria gukona mitha ya kiririkano na njira ya imwe kwa imwe ya ciana cia kuire na mutino wa mwaki thukuru-ini wa Gilgil no ni thutha kahinda gatari coto batacokeria na bitika iharo-ini. Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya ni mukao wa idhaa rimwe tu kuma Nairobi na wakitwo irima-ini cia miguda ya macani ya Limuru. Ni kundu kwega wa gutafaniria conference, team building, mohiki na ni kundu gwa guceria family na kundu guthondeke wega kwa micemanio. Gwa gukoma ni gutheru na guthaka. Kenerera gwithambira swimming pool ciina mai mahiu, gutwarithia baithikiri mutito-ini, kwirorera uthaka wa miguda ya macani, boat paddling na maundu mangi maingi. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined.